problem kana ena issues ni undu wa kiro ciake akoraga atongoria riku kungigete na wa kiro kana payment ri thina wa wendia wa kahua kana uguri wa kahua ri ithuĩ tuguthi kuria undu wa keri wa gatatu ni atiriri ithuĩ twita member kana cooperative tutongoragia ni kindu gitagwo by laws kana tiguo na maundu mothe maria mahatũkagĩrio mũcemanio-inĩ wĩtagwo annual general nĩ public participation ĩrĩkũ wetĩte kana wakwĩrĩte tũthiĩ nĩgetha ũke ũthondeke watho ũyũ tũkĩwĩtĩria thĩinĩ wa policy itũ ĩtagwo by law ithuĩ tũkiugĩte atĩrĩrĩ twĩta members a Kiambu nĩ tũreganĩte na ũrĩhi wa mbeca through M-Pesa services. Kana ti walemi? Sometimes yangu ni machache mheshimiwa, sababu naona ni kana kwamba mkulima ndiye anaendelea kuumia, sababu tumeambiwa na hii system ya kwamba itakuwa ikilipa mkulima kila wiki. Ukifanya hesabu ya pesa ambayo mkulima atakuwa anapoteza kila wiki itakuwa juu sana, sababu atakuwa na katwa bank charges alafu na katwa pale kwa M-Pesa services each and every week. Sasa hiyo pesa yote mkulima atakuwa anapoteza hapo, nani atakuwa anamlipia? Sababu si mimi kama cooperative nimeondoa pale, kwa hivyo sina mahali naweza ingilia. So tunasema hivi, hatutakubali huo mfumo, sababu tukikubaliana huo mfumo tunaendelea kukandamiza wakulima wetu. Kahawa yetu tunachukua kidogo kidogo. Sasa kama mimi kwangu saizi niko na kilo roughly 100 kahawa yangu haijaiva. Nikipeleka kahawa Tuesday ijayo kwa soko, nitalipwa hizo kilo za last week ambazo zilikuwa 5. Kilo 5 katika kahawa ya kilo 2,000 nitalipwa aje? Pia kahawa inauzwa na mfumo ambao kahawa inakuwa graded into different grades. A, B, C. Kahawa yangu kilo 5 utanihesabia aje katika kilo ama katika grading ya A, B, C? Utanifanyia hesabu gani? Kwa hivyo huu ni mfumo ambao umeletwa na watu ambao hawajui kahawa hata kidogo, hawajai lima kahawa, hawajai fanya kazi katika sekta ya kahawa. Kwa hivyo ni mfumo ambao hauwezi fanya kazi ndani ya kahawa, na tumekataa kabisa. Alafu kitu cha mwisho, ili ulete mfumo kama huu lazima ufanye public participation. Sijui mahali Kiambu ilifanywa, sababu kama ni ile ilikuwa hiyo, that was not public participation. Hiyo tuliambiwa tunafanya hivi, ama kuna mtu alipewa microphone kama hii ili aunge ama akatae? There was no. Kwa hivyo hatuwezi kubali kitu ambacho tunasukumiliwa na kitu ambacho tunakubaliana na kwa hivyo vile tumesema, kama Oparanya the Minister of Cooperative anataka kuzindikisha ama kusukuma huu mfumo, sisi kahawa yetu hatapata. Tumekataa nayo. Kuna njia tunaweza ipeleka, tunaweza uza. Si lazima tupeleke NCE. Kwa hivyo kahawa yetu kwenda NCE zero, hatutapeleka huko. Tumekataa kabisa. Asante sana mheshimiwa wetu, kwa vile wewe siku ile tulikuwa Ndumberi, tulikuwa tumekuwa Abush na wewe ndio utuokoa. Kwa hivyo Mungu akubariki. Nilikuwa nataka niseme tu moja tu. Jumamosi ijayo tutakuwa na ushirika day hapa Kiambu. All societies of Kiambu. Na nikauliza kama kuna mtu amejitolea tutekelezwe placards ya kuonyesha hata siku hiyo ushirika day. Hiyo mambo yote tumeikataa. Asante sana.
na nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo twĩ mũcemanio-inĩ. Mheshimiwa no wangenirie mũno rĩrĩa twarĩ Mbumberi ũkĩũria Oparanya nyina-rĩ korwo no atũmĩrwo mbeca na M-Pesa na nĩ mũkũrũ-rĩ angĩka atĩa? Arĩmi magĩkena na makĩhũra rũĩ. Ũgĩcoka ũkiuga atĩrĩrĩ tũrarĩ na ciringi 40 tũrahetwo mbeca icio ikarema kũgĩrĩka bengi. Niĩ ndarĩ ũmwe ndagĩrire mbeca ta icako na ngĩikĩrio leaders aya nĩ kũhũrwo mahũragwo nĩ arĩmi nĩ ũndũ wa mbeca icio iregete gũkinya in time. Watũmĩrwo mweri ũyũ ũkanina mĩeri 3 mbeca icio itarĩ ciakinya. Wakombete mbeca cia mũndũ akwĩraga nĩ mbeca wagĩrire ũkĩrĩa. Athuri nĩ hĩndĩ tũrahũra kahũa rĩu ndagĩka ĩno ndiathire harĩa twĩna mũrĩmi ũngĩ aragũra ndawa ya 10,000 na nĩ ya 10,000 tũkahũre kahũa. Mbeca icio rĩu ningĩ nĩ kũnyuo ndĩranyuo thakame nĩ thirikari ndĩmarutĩre mbeca mũhuko ndigĩte cia mbeca kwa itarĩ mbeca macoke mere mbeca iria ingĩ ningĩ mathiĩ nacio ciana citũ tũgathomithia-rĩ nĩ merwo mbeca citũ itigatũmwo na M-Pesa na nĩtwarega igũa kahũa no tũtituagĩrwo nĩ DSS nĩtwarega. Thank you very much. Okay, tutakubakia Farisho kumaki maratia na nĩ wega Mheshimiwa tukire kuvuga ithuĩ nĩtwarega DSS na twĩna itũmi enough cia gũtũma tuge ithuĩ nĩguo tũtikũmĩenda itũmi cioheanĩtwo. Secondly, ithuĩ Kĩambu nĩtwagire atongoria na tũkwenda rĩu twarie lugha ĩmwe ĩrĩa ũragia. Inyuĩ na Gachagua no inyuĩ mũrahota kuga gĩkĩ nĩ gĩciko not a big school. Na ithuĩ tondũ ũracambio nĩ ũhoro wa kahũa wĩtĩkĩre ũrĩa Kenyatta erire andũ makĩwĩawĩaga nĩ kũnyita gwa thutha nĩ mũkũrũmia mateke. Ndĩmũrie ũyũ atũnyitĩra gwa thutha aratũnyitĩra-rĩ nĩ mũkũrũmia mateke tondũ tũkwenda gũcambio nĩ ũhoro wa kahũa twĩ behind you. Gũthiĩ magoti-inĩ tũkume thutha kũgerwo njĩra ĩrĩa ĩngĩ tũkume thutha. Ũguo nĩ tũra request with all kindness atĩ nĩ tũkũbaki gasi ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno atĩ ithuĩ tũthomete na kahũa na ũngĩrora thukuru ĩrĩa ĩ haha nĩ ya 19 icio ĩkwĩragwo haha na rĩu nĩ tũrarĩ na kamwĩhoko atĩ kahũa rĩu nĩ karĩkwo na tũrambĩrĩria gũ-segment kahũa gaitũ tũkanengera anake tondũ nĩmagire wĩra. Hobi nĩ mekũgĩa na kaũndũ ga gũthomithia ciana ciao. Ũguo nĩ tũrona directly atĩ nyamũ ĩno ĩngĩtĩkĩrwo na ithuĩ Kĩambu tũmĩtĩkĩre ciana citũ nĩ ciathira. Ciana citũ nĩ ciathira. Ũguo nĩkĩo tũroiga tũkwenda nyamũ ĩyo ĩreganwo nao na tũregane nayo kabisa tondũ tũngĩmĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo ũngĩrora ũndũ ũrĩa niĩ njiguaga ndĩ very sad nĩ rĩrĩa kũrahe kahĩndĩ kũrĩa gatũkũhe kũrĩ na mũthenya ũrĩa ũraheanwo basa no akorwo ĩrĩ mwĩrĩ ndũrĩ wona andũ mathĩnĩte handũ Kĩambu County. The people who are neighboring Nairobi na nĩ kwaga atongoria megũtuonia tondũ gũkũ twĩna resources nyingĩ mũno kahũa arĩ kamwe iria rĩrĩ hau macani twĩna na nĩ ithuĩ tũraneiba the capital city of Kenya. Ũcio nĩ ũkorwo very sad atĩ nĩ twagire mũndũ wa gũtuonereria ũrĩa tũngĩ-exploit resources iria twĩnacio Kĩambu nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kaũntĩ ĩrĩa igũrũ na nĩ ithuĩ tũraproduce kahũa karĩa kaingĩ mũno kamwe raigua nĩ tũkara kangi
Oguo no twende tunyitengereo tũkũrũ basa ĩno ũngĩrora andũ nginya kwa gĩthũngũri rĩrĩa tũraheana basa ũrona andũ thousand and thousand makĩhoya kwani nĩ marangathĩte haha ndona ciana nyingĩ irokire gũthiĩ TVET ciana ikwalifaĩte gũthiĩ university nĩkĩ mwana ũyũ nĩaracaĩra mũciĩ mwana ũyũ ũrona condition ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa higher education akorwo gũtirĩ na mbeca rĩ aciari aya megwĩka atĩa. So we have every reason to reject this DSS. Those are the remarks. Maundu maingi mheshimiwa ni mtukuyote aliko atondo engwe ngode kwa katrai kali hii request chairman amome maundu mothe alikia tuhewa akina ke kahinda kanini nigetha tukiukitie to maundu maria mothe kwa katrai kaka mothe ni mufanikitie. Thank you kushatugita na njuge nema maundu mega tukwaritie na mothe marathie oharana na horo riku horo ucio wa DSS na maundu maingi maria megwicokagira ni ati it is not practical at all tuhemwe na practicality ya wiraga ni undu wa kindu gitagwo haha mundu wa Nduberi chama Nduberi akoiga kahua ni kari grades nyingi muno. We have 7 grades. The coffee coffee is milled. Now, how do they intend now to even to address that? Then hena issue yake ndio gitagwo the constitution regarding regarding the cooperative movement. It is clear ule movement ya cooperative yake itakuwa no ule tuheto mandate tetiguo twitatongoria kwa mandate ule guthiaga na public participation de kiro ni getha ona arimi akawa metekire kuga atia ati ni mekwenda kugera gacira kaniko gacira kau haya nake Mr. David Liba oiga ona ni mandate society yake mando acio TSS but ni mandate reject na kwena data. Mr. Waitiki from Gitwe na keiga chari advance ya heanitwo hindi imwe more than 450,000 ciathire kwi wrong numbers na mbeca icio no mũrĩtie ciarĩkanduka na cianoga ciathoma na kenda ũkĩhũthĩra. Then mũndũ wĩtagwo Mr. Kenyanjui from Nduberi Coffee oiga bengi iria ingĩ itironekana thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩkũ no bengi mwĩreka atĩa ĩraficha koguo bengi cigitiranĩkana ũhoro wacio kana ĩmwe no ĩraficha thĩinĩ wa maũndũ mau. Nake Mr. Kiari from Mugathage nake aiga kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa Kiambu nĩyo ĩtahotete kũruta mũgambo ũmwe wĩgiĩ ũhoro ũcio wa kahũa na ngwĩciria nĩtwakĩanjĩre karũgendo kau na no gwacokire oiga ona tũngĩtua arĩmi aingĩ no tũhote gwĩka atĩ no tũhote kũrehe arĩmi angĩ. Na Mr. Ikonya nake from Nduberi na kaiga society citũ ciĩtĩkĩre from the coffee union kũheanwo kĩndũ gĩtagwo restriction order nĩgetha ndacio DSS mangĩriũka matikaheo data ona ĩrĩkũ na ngwĩciria kau nĩ ka point kega. Na he mũndũ ũngĩ nake werire kaũndũ kega mũno oiga mwĩciragia kũiya kĩndũ handũ hatarĩ kĩndũ nĩ Mr. Nelson from Gĩtitũ no ũcio ndoiga wĩ ma tondũ handũ haha kĩndũ kiumĩte kĩ handũ na even my member nĩ njega rĩ he hĩndĩ moiga nĩmenda gũtax kahũa na ngwĩciria nĩ gacĩra magire na gacĩra kau marenda wĩka atĩa nĩko marenda kũgera wĩigua mbeca ciaku nĩ ciandĩkĩtwo no nĩ ciahiũrio kĩ gũthiĩ handũ. Koguo maya mangĩ mothe nĩ gũcokera macokeretwo na thirikari Kimani kuma Mũhara nĩakĩgire thirikari ĩmaherie ũhoro nĩyo ĩratirĩkia andũ ũhoro gĩthũri-inĩ na in totality andũ maraiga they reject ũhoro ũyũ ngwĩciria ũcio nĩguo mũsimamo wake ũcio tuko mũrũgamo witũ tũrĩ ithuothe. Thank you. Thank you. Thank you so much.
Thank you, Chairman. Thank you, Chairman. Ndio formation ni maoni na hizo nzienda tunatuigwe ikwenda kuthie direct payment to the farmers. Na bwana ndio leo kile. Na thiri otine na wakili haha nigetha atwere uria makinyite nera itwe uria ekurikie na no tutuike enjoy it. Uma uria anta gituko ni itwe tuko toivo. So kehe wakili idarere ya twalete. Thank you. Todo akanyaka hamwe twajeta ugakunju ofisi ya pasio hakikiga leo ndona ndake nete alinyote mara kana ndona noti kwarelia muno teto mweno sio hakwa kweli ni tuno na maudu maya madoti leo tujite yote ile afanye petition ino to the target ofisi ya ukanya tukataka NCE tukataka CMA na mudumu to DSS ora DSS ndio ndio ale to the target ndio fekiria eko mudumu muno grasa Jesu kwa yetu so far tuli ni ngotini na tukapogera makali kwa lemo kwa kupogera na ngoti na ma sabasa ka ile directions ule tu inabere ndai kwa chairman agweta mauduma orders area mara message ya DSS message ya data kana information ya bigani ya mo ole nature ya fumani ya ile mwana wa sawa data ya bigani ya mo yes but they do kule mwe ani majiti kule message to kuweka tuungame together tuwe the twin of vote na kurekereria maundu macio mangĩ ma enjoyment o ũguo mũrĩ tight mũraria kĩndũ kĩmwe mũgambo wanyu nĩ ũmwe na nĩ wega wĩiguke ũguo no tũikare thĩ marĩtwa manyu ũguo mũhana rĩ tũkorwo na representatives acio nĩ twandĩke statement ciao kana affidavit tũciongere tũhe hinya application itũ nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo thĩinĩ wa kĩrĩa mbarĩ ĩno itũ ya kũrũgamia DSS. Thank you. No, we can enjoy them as soon as tonight. We have our technology in the background. Yes. Thank you, Wakili. Onda igual ta kuria no masere. He mundu ne aniteka. Oh. Ya no ne anite. Oh, he anite. Waroshi no ahuthirirwo agĩũka gwakwa ofici na makĩnjĩra matiagereire raini ya DSS. Rĩu kwoguo rĩ moka mahũthĩrire watho ũcio na nĩ already ndaneanĩra andũ cia message ĩyo ratũmĩra David Gacoka nĩ mũrĩmi wakwa na rĩrĩa ndathiĩ gũkinya mũciĩ ndanjirie kũhũrĩrwo thimũ na kuma mũthenya ũcio ũkĩrũgamia kĩ nikio request ya ũhoro wa restriction orders nigetha mũndũ ũcio atũmwo ofici yakwa tondũ rauga representative wa thirikari ndigatuĩke mũndũ wa kũhũrwo nigetha kuma hingo tũtiacokire kũneana just 200 farmers arĩa twaneanire. Thank you. No kayo mimi tuigete kama tukiana mheshimiwa ni twera ni ndio matakaneane ki data. Wakati tundu haha ni ukwenda utigia kwa umeneanete ndikai mundu mwene atumaga kaundu ngekwenda kwina haja kagenda ikinesi umenye uria ukumateithia
nigetha ngone mucio cikirithitwo tondu riu no iko ino gwati acio no mari no mtore baya cikaga kao mariho ndio ndio murege tondu mutirete data koguo ni kumateithia nigetha uria mahotwa kugithitwo data iyo na riu kuciga ona niguo nderirwo atĩ arĩa matagũtwara data mbeca ciao matikona na niĩ ngĩmera okorwo nĩ ithuĩ tikona mbia nako kahoe tũkaba gaikarĩte waru nditoro ũcio nĩ hega tondũ makĩria haha na nĩegũteithia andũ a Ndumberi na tũtige gũtuĩka andũ a guoya mũtongoria nĩ kũrũgama ũndũ ũrĩa ũĩ no ũkũrehere thĩna ndũkanĩtĩkĩre gũtonyeria niĩ mbere ona rĩu tũrarĩhwo na DSS mokire gwakwa makĩgeria kũnengera maratathi kĩũria na ndora account nĩmera nĩ ĩrĩa yakwa ya Equity na refused na matuĩro marĩhaga thuru Equity ũguo nĩ wega na twĩranire Eskiambu tũgakonsũtanaga warĩhwo nĩ kaũndũ kau he mathĩ tũreherirwo ma invoices atĩ tũrĩhage ũrĩa matwaraga maĩ na ithuĩ twekire marĩba macio na ithuĩ na inyuĩ mũreheirwo mumenyerere gũtigaga gwĩka ũndũ mwe mũrĩ wiki tũgakonsũtanaga to move Eskiambu na gwĩciria chairman hau nĩho gũkinyia nĩgetha rĩu nake mheshimiwa tũmũhe ihinda nake arespond aigue ũrĩa twĩka karibu mheshimiwa